Nja wa kĩhingo gĩa thibitarĩ mũnene wa Naikuru nĩkuo arigitani aya a gĩkĩro kĩa atungati a arwaru macemanirie kwaranĩria na andĩki a mohoro thutha wa kĩrĩa maugĩte nĩ makaya mao megiĩ kwandĩkwo ũndũ ũmwe na gũcerithĩrio kwa mĩcara nĩ ndeto ĩtaigana kũiguĩka ona kana kũhingio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Twĩna CBA twagĩrĩirwo nĩ gũcainĩrwo. CBA ĩno ĩtĩkĩte kahinda kanene mũno na tũtirĩ twacainĩrwo. Nĩkĩo tumĩte nja tũkauga no nginya tũcainĩrwo CBA itũ. Tũrerirwo nĩ mũtongoria witũ His Excellency President William Ruto atĩ nĩ aririzĩte mbeca na counties imwe nĩ ndĩhe. Tũrenda kũria tafadhali ona ithuĩ tũrĩhwo mũcara witũ nĩgetha ta rĩu ciana irahingũra next week mũcara wa July tũhote gũtwara ciana cukuru. During the 2017 strike, we sat down and agreed on a return to work formula that has never been implemented. And so today we are saying we need it implemented as the way it was signed. Thutha wa kwĩhĩtithio kĩharo-inĩ kĩa ASK Showground mwaka-inĩ wa 2022, Gavana Susan Kihika nĩ eranĩire kũrũmbũiya makaya ma aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Aruti wĩra aya makiuga makoretwo metereire kwa ihinda rĩa mĩaka 4 wathani-inĩ wa Gavana Kihika ĩndĩ matigana kuona maciaro. Nakuru County twĩ nurses 1200 mathiĩ contract ya kwandĩkanwo ya thibitarĩ ya county, makoya andũ angĩ kuma na nja magatiga. Twenda nurses arĩa me thibitarĩ hospital contract mandĩkwo nĩ county. Tũraruta wĩra na andũ o nĩ mena career progression, o mathiĩ marĩrĩria ũndũ merwo nĩ tũkũmwĩkĩra ũũ, magacainĩrwo, no ithuĩ tũtiracainĩrwo. Ũgakora nurses aitũ mararitaya mena mũcara mũnini mũno, marĩkia wĩra makambia gwetha wĩra ũngĩ. We agree on things, they don't, they are never implemented. We are not going to go back to the facility until our demands are met. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.